Aikari a Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaire thirikari, makĩria kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, gũteithĩrĩria ciana iria ciĩna mawathe nĩ ũndũ wa ũritũ ngũrani wa kĩmũtũrĩre ũrĩa ciragerera. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũtambũra ndagĩtarĩ Marion Karimi mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria ciana ici mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Changamoto ambazo tunapitia sisi, ya kwanza ni wakati tumeleta watoto hapa ama mtoto ameletwa hapa na hana haongei, huyo mtoto tunashindwa ni wapi tutampeleka. Kitu ya kwanza, hatuwezi mtracia mahali pa kwenda. Kitu ya pili ni wakati amegonjeka. Huyu mtoto akigonjeka, hatujui the back history yake vile iko ama hadithi yake ya zamani. Akĩaria igongona-inĩ rĩu, Karimi, ũrĩa ahotete gũtungata ciana ici mĩaka ĩtanyihĩire 17, nĩaugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mũtugo wa kũhũthĩra ciana ici na muoroto wa kwĩguna kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũhũthĩria ciana ici mũrigo wa kĩmũtũrĩre. Juja kwĩna ciana nyingĩ cia kuma mabũrũri ma nanja, na tũroria thirikari ĩrore mũno, nĩ tondũ twaruta ciana mũtai-inĩ cia gũkũ rĩ, ti wega mũno tũgacokaga na thutha rĩngĩ tũgakoraga ciana cia mĩta ya cia njirani. Mwena-inĩ wake, mũhunjia Francis Muhia nĩorĩtie thirikari kuongerera thukuru iria cirĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana iria ciĩna mabataro ma mwanya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maheo mweke wĩigane wa kĩmathomo. Thukuru iria irarora ciana ciĩna mawathe, they are very minimal thĩinĩ wa bũrũri witũ. Number two, onongorwo nĩ mũndũ okĩra ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũgĩa na thukuru, igakorwo ningĩ nĩ they are very expensive to a point ũrakora mũciari rĩngĩ ndarahota gũkĩ afford. Aaron Gachanja, ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra cikaro-inĩ ici cia ciana iria ciĩna mawathe, nĩorĩtie aikari a gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũmahĩmbĩria nĩguo gũteithĩrĩria aciari ao arĩa maragerera moritũ ngũrani ũreri-inĩ wao. Mũciari agĩa arathimwo na mwana ena mawathe, kĩndũ kĩa mbere, matikoragwo na capacity ya kũmenya mwana ũyũ ngũmũrora na njĩra ĩhana atĩa. Koguo aingĩ makoragwo nĩ mara abandon na magate ciana ici kũrĩa mathibitarĩ, angĩ kũmahingĩra nyũmba, na angĩ makagĩkorwo mena stigma gũkora neighbor yakwa na community rĩ makuga atĩa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimu wa Kimani.